tiwero hoye ine tinywa tato marutira veroyo Aduteire morogua Tondo na keiro ne wendo Daigana gogo karalia Roho kwa gituika muira wama Amorio kia kore akuo Wathorea wathitangaga Muke wamba mute igoro Ndetorera ndekenere Hatare mundu nginjuria keoria Hallelujah. Jerusalemu aikorokete arorete Meria mehango yetago Jericho No toe Jericho koyorete waganu wa mithemba yothe No waganu warutete mundu citura ria Ngai Nakegethia kigwira moka-ine mandore kinae na tunyani makemora komwana kamagetie akirie gukua na nieno gukorire tucake tunyana ne waganure watuire thinie wakwa weno we ringithirie kumenya ndatigetie aturwo ni muoyo wakwa No tondo wetanina nesho itoire itagora tia matua maku Ituare aku Legezara muoyo wako adore muoyo Ituare aku Ngai Emmanuel Ngai waku hena ithwe Mokoyo kindare dare ote Omokera ya mikuru ya mathena Okamoe muthenya wa gukongoia Na ithe ciana ciaku nitukwihokete Na kuonana tune tugituika wega We gutari mundu winyararire We mora totare ndunogaga Moeani Motugani Gumoya mawe kama kuneo ekaine Kumotene Neto igwete Aunare udo tigeta gwekana wega Ngai wa munenya una utuko Morokia wagemire irokaga rushine Modo ideri wale wega hoine Ona vimaga muthenya ona utuko Mandago tora wade kole kona toro Ne joe na otora dime hende siyoga Tondo ndazimisha kuitikere marinda Hende siyovyo tungi wakune ogaya Moheani Motugani Gumoya mawe kama kuneo ekaine Kumotene Neto igwete Anare udo tigeta wekana Shikilia DJ Sony Sony Ona utuke DJ Roasi nyitithania ri No toko ina ithaine riri ringi ni tondu twina mugani witu twina njorua ya kothi njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi ni muiritu gwitwo Phyllis Buthia hi ni akurathimaga na nyimbo ciake na ngigakinya hau ni tukwenda tuigue kana hena karugano kana maundu makoretwo mahiana ati ndugathenge mitambo-ini guku ni gwa Kameme ni ngatho ni njitagwo Baby Talk hamwe na Bazu kwa mtambo. Good morning Phyllis. Morning to you. How are you? I'm very fine, thank you. No reweka dogo na niguo wina mugambo rich Oi ni mwathani mutongu mugambo mutongu Reke tuge ni Ngai niguo tondu no ngihota gucombine factor icio ciothe itukane kadogo etagwo gakunyire mara na kimugambo gitongu ndale thukuru etagwo Phile kanini Phile kanini Phile kadogo ruge nake akirumba njetaga Phile gakunyire mara
Gakunyere mara niko twina ko guku na ke mitambo-ini ya Kameme na live on Facebook. Yes. Good morning. Kwanyu ni kwega? Thank you so much gwitũ nĩ kwega Mwathani arogocwo. agocwo mũno Nĩguo. ndaigua gwĩ kwega biũ Nĩguo. ngũra-inĩ yakwa Ĩĩ. natugaga it is well in my soul. Oh yes. Ĩni. Riu ni warahukire wega? wega mũno Nĩguo. Ngai anjũkĩria Yes. ahe mĩhũmũ ya muoyo Amen. na nahe kĩrĩgĩrĩro Ĩĩ. atĩ rũciũ no gũkagĩra. Akĩrĩ guo. Oh yes. Yes. Na riu ta ũmũthĩ nona nĩ gũkwagĩrĩra tondũ riu arata arĩa magũthikagĩrĩria arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciaku na makarathimwo ndĩ ũmwe wacio tondũ nĩ nyendete rwĩmbo rwaku mũno ta gũtanatuka na rĩu twaina rwa mũheani na mĩthabibũ ya gĩthaka na rũngĩ rumũrainire na mũthuri ũgwĩtwo Samirũngũ wĩtaga warĩkia gũtwenda kwanza rĩu nĩ rwega atĩ andũ moraragia ũcio aigua ndĩmũthũire nĩkĩ andũ maramwendera andũ mathikagĩrĩria kĩhau you rĩu. know. Yes. Koguo nĩ njoi nĩ gũkorwo gĩtũrathima koguo karibu sana ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩmũgeithie mũno nyambe ndĩmwĩre atĩ nĩ ngenete gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ Yes. na mweke wa gũthikĩrĩrio nĩwe hamwe nawe wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ Nĩguo. njuge thengio mũno. It's an honor. Yes. So I thank God. Yes. Na ndĩmũgeithie mũno harĩa hothe arĩ. Karibu. Ndĩmwĩre nĩ ageithio nĩ Phyllis Mbuthia. Nĩguo. Firĩ Thibuthia rĩ Yes. Firĩ kanini rĩ Firĩ nĩ wakwa ciarĩirwo kũ? Phyllis aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Kanorero no nĩ Naikuru. Oh, Naikuru. Matũra ma Elementaita na hau ũguo. So kũndũ we kwĩna kariũa. Aya area cia wa mzima. Yes, by the way. Yeah, that's nĩ true. waraini ĩyo. Nĩ na hau ũguo. Koguo ciarĩtwo kũ nĩ mũtumia ũgwĩtwo Ũgwĩtwo Alice Wanjiru wa Mbuthia mena James Mbuthia. all right. So acio nĩ aciari akwa Aciari aku na wĩ mwana wa kaigana? ndĩ mwana wa kana. Tuge wa gatano nĩ harĩa rĩu twarĩ no ũmwe hau ũguo agĩka ũrĩa akĩgethwo nĩ Mwathani. Ngai ekaga wendi wake. Yes. So tũgĩtigara tũrĩana nĩ tondũ nĩ tene rĩu nĩ athiĩte ũguo kahana ta mathabu marekwo round off to the nearest. True. So ndĩ wa kana no nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ gwitũ. Oh, very good. So rĩu hau nĩho hanaga mami ndũĩ mũirĩtu mũkũrũ na mamu nĩ nĩ ũndũ ũmwe actually hau rĩu nĩguo hau hana ũguo. ũgũthomera kũu aciari hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũrĩkũ marakĩruta kũu Aciari matũra nĩ akũrĩma. Waiga Kanorero Nĩ Kanorero. tamakandi ndaigua rĩtwa rĩu na nĩ tũrĩthiĩ gũcanjamũkĩra Kanorero kwa Firĩ Ũngĩthi Kanorero primary kũu. ta rĩu no igue kĩhenjwo thambĩra kũu nĩ tondũ endaga rĩu marĩtwa ta macio Tamau Kanorero. eciria nĩ agatuo ciamani Kanorero nĩ hega. Kanorero. Yes. Yes. Kũu ũguo matũra ma kũu ũguo nĩ kuo mami witũ arĩmagia. Oh. Basically tuge nĩ aciari akwa matikoretwo marĩ ngiuga atĩ arĩ ciamani wake na cibũ wako na kana kĩ you know no andũ a kũrĩma tu. So gwitũ basically ũrĩmi nĩguo ũtũrerete. mararĩma kwanyu kana mathiaga mabuti Asa tũtirĩ twagia gwitũ. For the longest, you know, for the longest. rĩu nĩ mũkũge in Jesus name. Ndĩrageri kuga atĩrĩrĩ, for the Hĩndĩ ĩyo. longest rĩu metuko mau ma gũkũra na kĩrĩ tũrĩ andũ arĩa makomboraga nyũmba kana makombora mũgũnda kana magakombora rĩu ũguo. Oh. No tũtituga atĩ rĩu harĩa nĩ haitũ kana kũrĩa nĩ gwitũ. koguo aciari aku maroka mabuti Maroka mabuti no gwĩkinyĩria ndĩ kĩndũ ta class 3 nĩtũgũkinya ta hau 90. ndirenda ũthiĩ na ihenya tiga ihenya kahora rĩu ndirenda tũthiĩ ũrĩa ũraina rwĩmbo Okay. tũgũthiĩ kahora rĩu rĩ nĩ tuona aciari nĩ kũrĩmia mararĩmia mathiaga mabuti rĩu nawe no gũkĩingĩra natharĩ gũkũ ngũingĩra natharĩ ĩtagwo Kanorero natharĩ na thiĩ Kanorero primary school 1. Rĩu ngiuma 1 rĩ gwitũ nĩ kwarĩ na ngahĩha cia kĩmũciĩ. So ndĩratheka tondũ maruo marĩa mũndũ aiguaga rĩ watigwo na irema rĩ wana kĩrema nĩ kũririkana ũririkanaga no ti gũtũra ũtũraga ho. ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu no waingĩra natharĩ no waingĩra Kanorero primary wanu waingĩra wanu gĩkĩriba rĩu ndiakiuga rĩu ngahĩha nĩgetha nguonie atĩ ndiathire tu nĩgetha ndũkorie tu harĩa athiĩrĩirwo tondũ ngwendete rĩu tũtwarane nginya 80 rĩu rĩ eke tuge ndagweta ngahĩha nĩgetha hote kũ explain atĩ gwitũ aciari nĩ magucanagia hapa kure. So mami agathama na ciana akaingĩria tu rĩu ũtanarĩkia tu ĩtanathira wega ũgathama mũgacoka rĩngĩ. rĩu we tu waingĩrĩire kũ? Rĩu niĩ tu rĩ tu thomete ithatũ. So nĩ ndathire ĩmwe thukuru ĩtagwo Mũkĩo primary mwena wa Ndũndũri na Kĩnarĩ primary. Kĩnarĩ haha Kĩnarĩ primary acati haha o kũu Ndũndũri na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtagwo Makongo primary ĩ Kĩambogo bado. So ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ Nakuru county kona ciothe sub county ciothe harĩa cirĩ gũtirĩ hatũ tũikarĩte. Rĩu rĩ tũikarĩte ciothe. So basically thukuru nĩ ũgathama gũkũ ũtanathiĩ tu nacio mũrathama na ciana ici ingĩ. Yes.
turathama riu as a family as a family yes riu muthe mumutigire na kuria kanorero muthe turathama muthe okay ndenda wone mbica ati andu matire kwao so matire kundu mangiuga twacoka gwitu kuna ndui kwi andu moraga na mathie macoka kwao Murang'a ekenyite ndenda kunyita kabiri riu mwathama haria wi wanu ri magathi hi makaiguana vavagoka yes riu uguo moka kiambogo ri gikariba mukuru agathamira na kuria athama ri muthe agoka agathie ndondori riu uguo mathi maiguana ri magacoka no kuria maricoka you get what I'm saying so riu ciana nigeragira muno na ni mathiaga makalose track ya muturire yes off the rail no ngai akiri ngai riu kuma hau no wakingira 2 na 3 na 4 tuge uguo riu njoke riu nigetha hote gugutengatengeria hari urenda ndikiitio twathire thukuru etagwo Murungaro primary na to be honest ndathire otuo ringi so miaka yakwa tena yani ari atutheri no ni ndahotire guthie riu 3 4 5 6 ngicoka ngai akindeithia riu akinjiguira tha agituma o mundu cifu wako gwitu witagwo Gikungu niwe wanjoire akindwara thukuru ya town ya academy riu ngirikia class gicoka 7 riu tugirepeat class 7 na ngika 8 so by the time ndarikagia class 8 riwe ndari ona tumiaka we kidogo ona kinaga here bogo guthakira rwasa mirogu ugaga ate ona mucie ni ukanunga gitungu azali guo tajira tere yes rudarikirie cukuru ta guthoma miaka igana todo na wamba wathoma tu ina riu ni ndira expect kuma 3 nginya 8 ni uthomete ngitena riu tuge na ndathomirio maingi ndingia ndihurite 12 uguo kana uguo aria tothomaga nao nathariri me form 4 ngwiciria naguo ndarikagia 8 kana kindu ta kiu gikuhiririe hau tigirwo na ta miaka 5 miaka mingi fiu so ni ndekite kiria guthirifa hau but the good thing net ni teithuothe riu mundu na kona yake ni hereni yakwa yaingihaga tondu ria ndathire academy no ndacokerire na ringi makoto mathongathongete no andikirwo kihinganda so riu uguo no wakirikia ni wahitukire ni ndahitukire wega ukiumana na mathina ma ngai hacia kimuci ni ndahitukire wega ngai witu ni mwega tondu ndagire 397 out of 500 oh that's a national school girl ni ndatirwo national no ndiakihotire guthi ndiahotire guthi okay reke tuge we academy maita maingi matithiaga matitagwo nationals so tondu max ciao ni ciikagwo kaundu fulani ukoneka we urare na mweke wa gwituka ndirama discourage ndenda koma tu aware you know it's good to be aware tondu tunajua vile kinapitagwo ndugu horo wana kinya hau ri ndetitwo Limuru Girls wow na ngetwo igitagwo Sir Charles Jonjo kuria Nyahururu so icio nicio ndetitwo igiri na ndiahotire guthi any of them tondu school fees ndona figa cicika tu ndari hakuhi gu faint so ngirikani no horo cio ngiamba gutwika maidi hanini tuthi kahora riu aciari ni mambire riu kuiguana okay eke tucoke hau hangahe hatuge mwisho matiahotire kuiguana na my father tukimulose oh no yeah so tugitigwo na mami like kinda official riu tondu no riu hatire mundu twetaria ni ariuka yeah so official tugitigwo na mami na that was it thank you muno so yeah that's how I joined Form 1 riu okay sorry ndabire gutwika house girl mwaka ucio wa andu majoinagi Form 1 tondu riu ri mami witu single in this case tugeneta niguo ni turanyita ndenda kuga windo na ngenda kuga single tukaneta andu amwe tondu no ni mundu ena muthuri na no ona ikiria gia standard 2 kiari yo bara yes so tugitigwo na mami single ugituka muiritu wa wira gituka muiritu wa wira hari handu hetagwo Teachers Naikuru warihagwo mbia cigana ndarihagwo 3,000 kuringana ni ciari nyingi tondu ndigwite kindu ta kiu cio ciria wekeraga nginya boots aca ndiarihirwo ndiacineirwo tondu ciari cia guthi Form 1 ukiruta wira wa nyumba ukira mundu uri wandikitwo no ndandikitwo ni mwandamu witagwo Wanjiru na tuikaraga nake Thika
kuria ngoigwa tha ici ndimai nä iva kå rä no nä ndä må hete gä tä o mena må thuri akätagwo Nderitu tondå they saw the vision which I had nä mandoraga makona beyond kairä tu magä mbeca ici makä ra mbeca icio na nä manyongereire ingĩaria å horo wa ma nä manyongereire tondå nä ndathi cukuru kwarä after post election violence na hau nä ndä ndagåcokeria ngatho må ndå gwä two Muthee Kibaki tondå hä ndä nä gå cukuru ciatuä kire cia free mwaka å rä a ni ndaumaga maidi nä getha njå ke form 1 so ndagäire na relief nona relief ya kuga ndåretio indo nyingä tutietirio requirements nyingä cia cukuru bithi yarä nini biå so ndarehire nginya form 3 na mũcara wakwa yes å gä kinya form 4 rä u waingä cukuru ä rä ko tondå ici nä ciremirie ici arimå girls rä u waingä nä iremire ndaingä thukuru wätagwo Menengai High School no nä ndageretie ka form 1 kangä before thimeidi gakärema tondå gå ndå matiganä te getagwo gakoragwo hau getagwo karä ka private ndingärikana rä twa ici tondå wa maå ndå matiganä te no njä tä kä ria ndä karå ge gä tå mi kä a ndä karå ge nä tondå no hakorwo hena arata twathomaga na gå kå makarigwo mauga Menengai na twarä nawe but karema nä ndahotire gå thiä meidi rä u hau no ndakuä rä ire ngoro no ngiuga I can still do something with my life. Riu ri yes nä å kå rä kia nginya form 4 wega nä kå rä kia form 4 njä tä kia kana å rege nä ngå hetå kana njå ke KU kambe aya nä å kå ingä ra university no nginya å kä rä serious aya rä u Ngai agä å kire rä u biå rä u nä wamuona rä rä agä rä ire rä 11 hour nä wamuona hai å kä hetå ka å gä two ndahetå kire ngä two KU å gå ka gwä ka kothi ä rä kå ndekire fashion design and marketing na kä rä gä tå mä te njagå kothi ä yo tondå andå aingä nä maugaga atä å ngä kä te engineering kana kä ndå ta kä å guo nä rä ndetigagä ra må no na nä University of Kenyatta University I know rä u andå makarigwo athiä gå tuä ka fashion designer what do you really mean no niä meciria makwa rä ndendaga kothi ingĩhota kwanjia scratch tondå onaga no ndirä mbarä citå njåä marä gä tarä mangä ona moral support ika so I didn't want to start too high atä ngwetage maå ndå maritå marä a ndamenya ndiå ingĩanjia nginya kå kothi ä nyå so ngä menya niä ngå thiä gwä kaga kothi ndäramenya ingä thiä nduka ngå re macini ya gå tuma nguo wewe njä te bundi na kä å ngä njä te designer no gå gå tuka wow yes that is nä å kothi wekire nä å ndekire nä å gå thoma wega make 4 years yes nä å bithi ndä gå tirä problem wega wa university ndä kä rä na help na so kä ndå kä rä a kä na thä na nä maybe maå ndå marä a må ndå ekaga ma kå rä a kå nyua gå tå ra na maica matarä luxury niä ndiarä luxury ndä cukuru ndaikaraga basic life maica ma må ndå wa kawaida maica ma kå rä a kå nyua gå koma gå thiä cukuru yes no kä rä kia no kä graduate na ngä rä kia no kä graduate na ngä graduate wow yes he rä kuma hau nä gå kä ona wä ra wa gå gä tuma tondå igatwagwä ta bundi kana fashionista å rä a å kwenda kuga so niä bata nä ndä hwo må ico wa må thenya so kä rä gä atå mire ngoro kå rutithia wä ra å cio rä nä ndarä macini nä ndatumaga nä ndekaga andå repairs andå mena tå ndå ndå wä campus rä u kå u nä kuo haco yo side haco na ndakä kaga officially tondå nä o ndä ragä thoma no Ngai å rä å tå raga muoyo hau nä ho nyendaga kå må rahana ndä må gathä rä rie na ngaga ciugo cia gå tarä ria tondå niä wikä re ndarä kä geranio nä guo rwä mbo rwakwa rwahitä te wanjiri kå ina rä tå coke thutha hanini kå rä 2013 rä nä ndandä kire rwä mbo rwakwa rå rugagithä ti wä Ngai no tirwo rwarä rwa mbere ndarä na ingä nyingä tondå ndä mä indi kå u guothe nä ndandä kä te nyä moinaga nyä mbo å gä thambia nguo yes na ndä Sunday school no nainaga nä ndatungaga na ngabundithia Sunday school wenzangu but ndiecirä tie in terms of kå ina kå rä hwo kå maå ndå ta mau guo so yarä just a passion na nä kå ina ngenie ngoro yakwa no nä ndatungire rwä mbo rå rwagithä ti we Ngai na ngä make one prayer ngä hoya Ngai ihoya rä mwe ngä mwä ra Mwathani Ngai we å tå raga muoyo nä ndä renda ndå kanareke må twe wakwa å gathugunda rwä mbo rå ngä kana ngoro yakwa angä korwo tirä handå rå kainå rå iguo nä må ndå å ngä tiga ni angĩkorwo ti ũguo I don't want another song tereke ngwĩre ndiũĩ kana nĩ rwathomwo kĩndũ Bibilia-inĩ kiugaga the power of your tongue yes hinya wa rũrĩmĩ rwaku rĩu ndĩreciria hau nĩho tũrorete atĩ waigire ndũkareke ndĩthugunde na ndũkareke ngathugunda rwĩmbo rũngĩ na meciria makwa kana ndĩrwandĩke na ngoro angĩkorwo rũtirĩ handũ rũgathiĩ rũiguĩke nĩ mũndũ ũngĩtiga niĩ Nyambura no so ndĩ point-inĩ ĩyo rĩ
ngira mwathani kuma thaa ici ndirapasu kwandika rwimbo rungi Yes. ndirapasu uria rwimbo ruru rwakwa ruru rumwe ndina ruo gwa thaa ici ndiraigua rwina ngoro yakwa uria rungiigua ni mundu ungi na ruru ni githetiwe ngai nigithetiwe ngai so that was 2013 Jesu githetiwe rohori githeti nyua tatu marutire wira uyu ai so rwimbo ru ndina ruo ni ndaiguire na ngoro yakwa ruru ndiratigirira rwathi studio ono koithia gwa America andu magacoka ni sawa koithia gwa maguru o uria kurithi riu ri ni mwerana na baba twarikanira ni mwerekanira riu wali alake lifeline twarikanira na ngai na kwa haha na ndina itumigirira tumaturikanire na mwathani tondu kindu kimwe nete nini ndendete kuina muno na nderiregeria aini muno for example riu Jane Muthoni for example Muigai wa Njoroge na nyimbo ciao ni ndacina kanitha-ini andu mageciria ni ciaku wanyita ni ndaina cianyu guku nyina nginya cia bitha mugikuru rauga ni ndijandikaga riu feeling yo ni atumaga njigua atiriri riu ni ngwenda gutwika riu muini ucio oko ni ndiratwika ni riu no ko ti riu ndiratwika so iyo ni intention imwe ndari nayo undu ungi ndari naguo ni ati ni ndendaga kugeria undu ungi thengia guthoma ungiririkana karugano gakwa guo ndagatariria ni kuga miaka yakwa mingi ndi cukuru so ndiri ndeka undu ungi to be honest ndanogete so ndaiguaga I want to try something else tondu miaka yakwa no mingi no irathie gikaga atia ikiingihaga muno riu ni tondu woguo ndageragia undu ungi riu something else that I can do with my life na hau niho ndoire ikinya ria kwambiriria guthi studio nigetha thi record rwimbo na ngai akindeithia haria ndatwirire itua muthenya ucio ndacamani na mundu wanaina tanyitirira hau riu wina nginya mbeca cia guthi studio na university asa ndina intention ndina wendi tamakane wendi yes na ngoro yaku ni renda na ngoro yaku turugia hau tuigue yes wow is a god of miracle yes intention ni ikare nayo tuone uria gututwara gatore kana intention ni ndo ri ni itua no riri ukarirehe cangwe turugie itha tondu uyu niwe witagwo Dano Inaina Firithi good thoma muhono kwa thoma gwa PBB na ni mwanake athoma kwa hago njiri no ndio kana ni ndo heagwo wira wa kuoya video kuu kana ni kuhonoka ndu kata kujaji mundu ndangithomaga tikonoka no ni turenda thome boro wa tharita mathaa